Kana nutritionist Edu. Andũ aingĩ manjũĩ nutritionist Edu. Koguo nĩ kuga nĩ ndagĩtarĩ wa mĩrĩre. Ndagĩtarĩ wa mĩrĩre. Ĩĩ, no kũrĩa ũguo TikTok andũ manjĩtaga nutritionist Edu. Nĩ ũkinyĩte nginya TikTok? Ĩĩ, nĩkuo ngoragwo ngĩthomithia andũ kũrĩa. Okay. Ndagĩtarĩ wa mĩrĩre, nĩkĩ ũkoragwo ũgĩka oro mũthenya harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩwa hena ũrigitani wa mĩrimũ ĩtiganĩte na njĩra ya kũrora mĩrĩre ya oro mũthenya? Okay, kwambĩrĩria nĩ kuga atĩ kĩrĩa ũrarĩa nĩkĩo kĩra determine mwĩrĩ waku. Kĩrĩa nutrients iria ũrona. Nutrients nĩ indo cikoragwo irio-inĩ iria ũrarĩa, Irio iria iria cia ũrarĩa. Gũgũteithia mwĩrĩ. Koguo kũringana na kĩrĩa ũrarĩa nĩ contributing factor kana no gĩtũme ũkorwo ũkĩgĩa nginya na mĩrimũ ĩngĩ. Koguo nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ nginya ngĩ educate arwaru akwa, kũmera ũhoro wa kĩrĩa ũrarĩa, na ta rĩu ũngĩkorwo tũrĩ wĩna mũrimũ ta wa cukari, nĩ irio irĩkũ ũngĩkorwo ũkĩrĩa iria cigũkorwo cikĩhota gũkũ cukari waku ndũkambate kana ndũgathiĩ thĩ, na mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa tũhotaga kwaria nĩguo tũkĩmenya tũkagirĩrĩria gũkorwo tũkĩgĩa mĩrimũ kũringana na irio iria tũrarĩa. Haya, kamũira tũkinyĩte hau ha mĩrimũ, ndagĩtarĩ, tũkiuga ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega, na menya nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga prevention kamũira ũtakinyĩte ha kũrwara nĩ ũndũ wa mĩrĩre mĩũru. Mĩrĩre mĩega nĩ atĩa, kana ũngiuga nĩ ndĩrarĩa wega nĩ kuga atĩa? Kũrĩa wega ti kuga atĩ nĩ kũrĩa irio cia goro. Ti nyama. Ti kũrĩa irio cia goro. Actually tuga irio, kũrĩa irio njega nĩ kũmenya angĩkorwo nĩ tuge, for example, nĩ kĩndũ ta ngima ũrarĩa, ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩ, ngima ĩno ũrarĩa rĩ, ĩragũteithia kĩ na mwĩrĩ? Tondũ to nginya ũkorwo ũkĩrĩa atĩ irio ta nyama, hena substitutes ũngĩkorwo ũkĩrĩa cikorwo cigĩ play role ĩmwe na nyama ĩrĩa ũrakorwo ũkĩrĩa. Koguo tũrauga atĩrĩ, kũrĩa wega ti kũrĩa irio cia goro, nĩ kũrĩa irio iria cina gĩthimo kĩrĩa kĩagĩrĩire na iria cigũteithia mwĩrĩ waku. Koguo ĩkorwo nĩ irio ciaku ũrarĩa, ĩkorwo nĩ gakima, tũnyeni na tũboco kana kanyama ũgekĩra harĩa, no to nginya ũkorwo ũkĩrĩa irio cia goro nĩguo tuge atĩ nĩ ũrĩire wega. Ndagĩtarĩ, harĩ mĩrĩre ya oro mũthenya, harĩ kĩrĩa ũrarĩa oro mũthenya gĩbatiĩ gũkorwo kĩ gĩ-constitutĩte kĩ na kĩ? Reke njuge mostly no ithuĩ ta rĩu tũgũkũ gĩkũyũ-inĩ rĩ, irio iria tũmenyerete mũno nĩ ngima. Ngima. Eh, ngima, mũcere, Cabaci. Cabaci, nĩwakĩona ĩ. Koguo tuge gĩkorwo nĩ irio ciaku ũrarĩa nĩ ngima, ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩ, hena carbohydrates, iria twĩta starch, Starch. irio iria cigũkũhe hinya mwĩrĩ waku, hena protein, irio iria cigũthondeka mwĩrĩ waku, na hena vegetables kana vitamins iria ũrarĩa kuma kwĩ irio iria. Koguo ĩkorwo nĩ thani yaku, ũka make sure ĩkorwo nĩ ngima ũrarĩa, no ũkorwo ũkĩrĩa ngima ĩyo nĩ starch, ũgakorwo ũgĩtukania na vegetables icio nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩa vitamins. Vitamins, nĩguo. Yes, na minerals, na arabu ũgacoka ũgekĩra protein. Ka protein. Harĩa nĩkorwo nĩ kanyama, angĩkorwo nĩ ũkũ-afford ũkarĩa kanyama. Kanyama, aha. Angĩkorwo ndũngĩ afford nyama tondũ ĩkĩrĩ na goro rĩ, gũkĩrĩ na substitute ya kũrĩa ta mboco. No protein. Ona no protein tũgũcirora. Haya, ndagĩtarĩ, harĩ mĩrĩre nĩ tũkoragwo kaingĩ tũrĩ na challenge harĩ ũhoro wa portion na mathaa. He andũ mokĩraga ũgakora nĩ athiĩ nĩ atinda wĩra atarĩte arĩrĩa supper. Aya, kana makĩrĩa tuge andũ bachelor magakora rĩu ũngĩgakinya nĩ gũkinya atĩ nĩ warika riko nĩ wambia kũruga, ũthire warũmaga cabaci na hau. Hihi ũhoro wa mathaa ma mĩrĩre, tũbatiĩ nĩ harĩ na ka order karĩa o mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩhũthĩra nĩguo tuge ena mĩrĩre mĩega? Yes, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mareyũria kĩũria ta kĩu. Nĩguo, aha. Ah, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya, ndũrĩaga irio tu nĩguo ũhũne. Okay, na ndũrĩaga irio tondũ wĩ mũhũtu. Nĩ ũkũrĩa tondũ wĩ Tondũ wĩ mũhũtu, mũhũtu, no ndũrĩaga nĩguo no ũhũne. Ĩĩ, ũrarĩa irio iria cigũkorwo cigĩteithia mwĩrĩ mwĩrĩ waku. Waku, okay. Kĩrĩa ũrarĩa, koguo nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, o toguo auga atĩrĩ, tũtimenyaga rĩmwe atĩ hena mũndũ ugaga atĩrĩ, "Ndĩreka intermittent fasting." Ĩĩ, atĩ nĩ ngwĩhinga rũcinĩ na ranji tondũ ndĩrenda kĩ kũ lose weight. Go hwaĩ-inĩ nĩ gwĩcokeria ngatho wekĩra thani igana atĩa, ũrona ĩ. Koguo mũndũ tũrauga atĩrĩ, ndarabuata ũrĩa kwagĩrĩire. Kwagĩrĩire. Tondũ one, depending na wĩra ũrĩa ũraruta, no ũkorwo nĩ ũkĩmenya atĩrĩrĩ, rũcinĩ tuga atĩrĩrĩ, in the morning wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩa ta king kana ta queen. In the morning. Yes, mathaa maya ma thaa 7 rĩ, ũkarĩa ta princess kana prince. Ĩĩ. No mathaa ma hwaĩ-inĩ rĩ, ũkarĩa ta mũndũ ũtarĩ kĩndũ, ta beggar. Kai na namenya tiguo hwaĩ-inĩ nĩguo andũ megũthaga ngima. Tũgacokeria ngatho ũtukũ. And one thing tuuga atĩrĩ, rũcinĩ rĩ, nĩguo nĩ gũkorwo ũkĩrĩa irio iria cigũteithia mwĩrĩ waku nĩguo ũhote kũruta mawĩra maku ma o mũthenya. Koguo nĩ tugaga rũcinĩ make sure you nĩ ũrarĩa irio njega ciĩna hinya cigũgũteithia gũkũhe hinya mũthenya mũgima. Tuge kwa mũbano, tuge we nĩ ũrutaga wĩra wa mĩako, koguo nĩ ũkorwo ũkĩrĩa irio cina hinya nĩguo ũgĩthiĩ wĩra ũrĩa rĩ ũkorwo wĩna hinya wa gũgũteithia. Ona gwakinya thaa 7 ndũkehinge atĩ uge atĩ ndũkũrĩa, tondũ ona mũthenya no ũraruta wĩra na nĩ ũrabatara hinya. Make sure nĩ ũrarĩa irio ona angĩkorwo ti nyingĩ no nĩ warĩa. Hwaĩ-inĩ naguo rĩ ndũkenyihanyihie irio, tondũ rĩu wathiĩ toro na the moment wathiĩ toro rĩ ũrabatara hinya tu wa kũhihia na thakame gũ circulate, koguo toro gũka reduce. Arabu ũndũ ũngĩ hau ũguo ũhoro wa mathaa, ũgũkora atĩ ũrarĩa thaa ici thaa 5, after ndagĩka 5 no wathiĩ gũkoma. Tugo at least ũkarĩa mathaa 2 mbere ona ũthiĩte gũkoma, nĩguo irio cigakorwo ciathĩo, nĩguo tondũ digestion ĩgakorwo cia digestwo wega, nĩguo tũrauga ũguo. Ha, na ũhoro wa portion iria tũrarĩa nĩ ikoragwo iki affect mĩĩrĩ itũ? Basically starch kana carbohydrates icio toguo nĩ gũkorwo tũkĩrĩa ciĩ nyingĩ angĩkorwo ndũrĩ na any condition. No for a normal person wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tondũ icio nĩ irio iria tũrabatara mũno cia gũtũhe hinya mwĩrĩ-inĩ, okorwo nĩcio ũrarĩa kwa ũingĩ. Angĩkorwo nĩ irio ta protein, ũkamenya kiwango kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩa. Angĩkorwo nĩ vegetables, ũkarĩa o gathani o kanini, tondũ it's a normal diet for a healthy person unless hakorwo hena condition. Tondũ one tugaga atĩrĩ, carbohydrates nĩ citũheaga hinya, na citũheaga hinya kiwango twĩtaga 4 kilocalories. That is the amount of energy we get from carbohydrates. Twacoka tũkauga atĩrĩrĩ, irio ta protein, kiwango kĩrĩa ũrarĩa nĩ gĩkũheaga hinya the same, cigĩkũheaga 4 kilocalories, the amount of energy. Angĩkorwo nĩ maguta ma kũruga, nĩ matũheaga fat, fat tũheaga energy 9 kilocalories. Nona hena kiwango, koguo ũkorwo ũkĩmenya atĩ irio iria ũrarĩa rĩ ciragũteithia kĩ na mwĩrĩ. Okay, he ũndũ nĩtwamba kũgweta icio, na he ũndũ itangĩenda tũriganĩre, ũhoro wĩgiĩ maĩ. Hihi mĩega, tondũ kwĩ andũ maikaraga ũkaigua aranyuĩte maĩ ira na aranyuĩte gĩkombe kĩmwe. Hihi he ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo na frequency ya kũnyua maĩ, tondũ irio ici no nginya irigithio, na hihi maĩ maya makoragwo magĩtũteithĩrĩria atĩa mĩĩrĩ-inĩ itũ? Maĩ nĩ a very important role mathakaga, especially in gũthĩo kwa irio. Na arabu ngwĩre, maĩ nĩmo makoragwo moete part nene ya thakame. Ndiũĩ kana nĩ ũguo. Thakame yaku part nene nĩ maĩ, tondũ maĩ nĩmo marabatara nginya irio iria ũrarĩa nĩguo cihote gũthĩo wega. You need water. Na rĩu nĩguo ũkoraga atĩ mũndũ arauga atĩ niĩ nyuaga maĩ ndanyota. That should not be the case. Toguo nĩ gũkorwo tũkĩnyua maĩ most of the time, especially kwĩna heho, andũ matinyuaga maĩ. Ona nĩ njũĩ onawe ndũnyuaga. No substitute na kũnyua kĩndũ ta kahũa no i work almost the same way? Gĩtingĩ work almost the same, tondũ gaka nĩ kahũa wanyua na No, nĩ tũrabatara maĩ. Maĩ maĩ ũgĩkorwo nĩ ũranyua o mũthenya, wagĩrĩirwo nĩ kũnyua ngirathi 8 nginya 10, that is 2 liters hau ũguo cirathakĩra hau, nĩguo tũgakorwo tũmitĩte, tondũ no most of the time nĩ ũndũ wa metabolism ya mwĩrĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere rĩ, ũkoragwo nĩ ũraruzi maĩ, either nĩ ũrathithina, nĩ ũrathiĩ kĩoro, we so many things, and you need this water nĩ ũndũ nginya wa cells ciaku cikorwo cikĩruta wĩra wega, yes. Haya, tũkĩarĩria ũhoro wa mĩrĩre mĩega, no nginya tũgakorwo tũgĩ consider ũhoro wĩgiĩ age ta rĩngĩ, hihi mĩrĩre